Meria meria mehangoniye Gesarika no siago diraniye Denie wa meria one kwale Dunyonene Elia ya dagerio ikeno Arahasiave Yes, rwĩmbo rũu naruo rwĩtagwo Meri ya Mĩhang'o na rũthakĩirwo key ya D na nĩ ndenda bado tũrũthome. So D, G, D, halafu A. Yes, ũguo he ũrĩa rwambagia na ningĩ bado nĩ rũrĩ solo yake haha. Yes, kido ta kiwe ndothia ugu ni position ino ya D, that is from fret number 14. Alafu gathika unashika hii style ya V inverted hivi hivyo, this style hivyo una ruthakiro solo yoy. So intro ya rwĩmbo rũu rĩũkaga atĩrĩrĩ, ũgathaka D rĩ, G, D, halafu A. So ugathaka D, ugathaka 4, halafu 3, halafu string 1, halafu 1 2 open, ugoka hapa hivi unatoa thakaga hivi ogoi. I think it's inaonekana unyitete toto that is ukiwa umeshika hii cell, that is hii kidole iko fret number 2 iko fret number 3, that is string 1 and string 2. So that rather ka D, halafu nyitete hizi ugathaka 1 2, halafu ukarekia ugathaka A, ukarekia halafu ugathaka D. That is rather 2 na 3. No huo ugathaka D rĩu ũrĩa tũthakĩte, that is D string 1 unyitete G, string 1 open, A open, halafu D. Kana ni aeleweka. Tusokere rigi kathaka D, sorry G open, kutoka D open. Tuthie part by part rigi. Part 1 ugui no toguo ta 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 ugathaka kunyitete uguo A ugathaka 2 ama up alafu D, alafu ugathie rita ya kere
open, gathie G, open, G, open, D, socokera riu yothe, twende uguo. Datoire meriame, datoire meriame hangonie. Uguo strumming pattern. D 4 3 alafu 1 alafu open, G ugathaka 6 5 alafu open, datoire meriame hangonie. So ciothe urathaka ũndũ ũmwe. One na two, o ne open. So unyitete D 4 3 1 2 gathie uguo. Uthake 4 unyitete G kana ama 5. Ivenye sina ule mtu tuna recording na yeye riu yabidi ni record yo, so tuithie rege ugoi, acha tupush kidogo tuilete karibu. So ugo so datoire meriame hangonie, gesarike no ciego thiranie. Uguo thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kũrĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ. Uguo rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o. Uguo yes, rather ko gĩthemba kĩu Okonĩ ũkwenda gũthaka solo ri, nona position ino ya nĩyo raithi gũthakĩra haha, that is from 14th fret gũnyita V style no D, position ino ya D ndio iya
mona ugo tunyitaga o haha D ĩno. Nĩyo ĩ haha from 14th fret. Ũguo. Yes, rwĩmbo rũu rũrathaka ũguo from key ya D, D, G, D, A. Yes, I hope tutorial nĩ gũgũteithia kũhota gũthaka rwĩmbo rũu. Yes, thank you and keep subscribing.